Imenya ikohenania na ciugo ciatu nigetha Ngai ndakanarakare marakara make makinyirire nginya njiaro cianyu iria ciĩ thutha gĩtigage ikwaria ciugo njũru aragia ciugo iria ciagĩrĩire mũgĩage na wega wa Ngai mũtikaiguithie Roho Mũtheru. Amen. Moto ya mitambo ya nikio kiiga nikio twambaga kugoca Ngai na rwimbo tugaga ni Ngai muthingu na ni Ngai mwihokeku na ni Ngai muma andu na ndakoragwo hana mundu wa thi undu urangenia muno ndikwenda gute mathaa kana gute ndagika one imwe undu urangenia muno ni undu uria mukoretwo mukirumirira program ino ya Apostle Muhiu no uria akoretwo akiheana uhoro wa mathina maria makorete micii uhoro wa ciagararu no uhoro wa andu aria metuaga nio moikirira muno ugakoraga muru wa nyina na mundu uria munini aracithie mbere ya muru wa nyina uria mukuru kana ugakoraga kwi mwiritu waciarire mucii no muri ya mururu kugwetu maragire kuruta moga mururu mawanagire itumbi-ini no anyita na uhoro wa mani atiriri mundu ni atikaga mwito no narega uria angeria ngiro mundu ni athikagiriria undu either we muru kana we mwega nigetha umenye atiri mundu ucio ni uhoro uriku araheana tondu ndungigwathi uture hau niguo mandiko mauga thini wa Jakubu mundu ni ukiraga agacariria njira. Karibu sana Apostle Muhiu. Thank you so much. Ngai akurathime muno ni urangenia muno tondu thabari yo ti nini ebu na kurokaga ithari niwe niki no nginya ndirutire ni tondu ni gwitwo ndetirwo nigetha tuhote kugira uria uhatite handu atuike uria we kindu atuike mundu tondu tha cini thaa 11 na ndagika 38 mundu umire cia kiroko mugwanja ni miku mugwanja mufare gukandio njika niguthia kiruta kilomita 10 itendera na gacere ndika ngari nigetha o heani uhoro mwega no wega andu makamenyaga fiu uria andu merutagira nigetha moke maheani uhoro ucio umukinyire na nikio hoyaga tu na gitio ngauga ona ri urandika message kana urandika thamaji yaku hau ni kuri andu marumanaga ni kuri andu macinuranaga utanamba kwandika aba wicirie tu kidogo nikio atuma mundu ucio oke ari uguo tondu umenagwo ni andu 1000 5,000 magakwenda tondu Ngai ndarihaga wega nao na hindi ria uraheana ciugo iria ciagirire Ngai no nginya agakuriha na agawika maundu mega ndina kiro ndenda gukuria na ino ni through experience tondu turi athuri ni turi athuri taru kuma riria tuohigire ri kana kuma twi ciana ri no akoraga ringi jirani yaku ri maturaga maruaga eguo ukaigwa ningi muci ucio ri mutumia wa kuu ri ni ingatirwo ni muthuri wake ukaigwa ciana ciake ri uria arahikite ni aracokire kuu muci haya ukaigwa ngina riu ningi twagimara riu biu ri riu twagikora ni gukoragwo nginya na macira athuri metagwo magaikara thi macira ni undu wa muci uyu tondu mutumia mwene muci na muthuri wake ri ni magire na differences riu ithu tutiagituika athuri ugakoraga mutumia uria woi wa itura rianyu ni orire na gukigio ungi ngoria atiriri haya angorwo kuri micirani ni njohi ngetiguo ni kuri mici iraninwo ni irumi iria ciatigitwo ni tondu uria mahanaga ni kuri muci no amutungatiri muhunjia archbishop kana pastor kana reverend ugakoraga atiriri ona mutumia wake ni orire kana ugakoraga ciana ciake ri nicio ciendagia bangi itura na mwari niwe okwa jahazi na mwari niwe kiguna jeci niki thina uyu utugatiri yambe ngwire atiriri yes akorwa kare thaici hemici ina thina ri ni atungatiri na honoki wakwa tariho yatungatiri na honoki wakwa tariho kirege tumajugi oguo ri ni tondu ni twaregire gwika uria Ngai endete ni twaregire guikara ta mwene nyaga ni twaregire guikara ta mutumbi ni twaregire guikara ta uria nduire yani ni kurega twaregire ni kurega
na nigetha turege ri nĩ kũhĩngĩcwo twahĩngĩcirwo airĩtu aingĩ maciaraga ciana ũgakora nĩ kũhenio ahenirio na rĩu nĩ moire kaũndũ kau ona rĩrĩa ndagũthiĩ kwĩhũrithia ithuke agĩa ihu kauga no kũhenio ahenirio ũguo magĩũka na karutini kau mĩciĩ nyambe ngwĩre mũthũngũ atanoka-rĩ mũgĩkũyũ nĩ arĩ na ngai yake arongoragia na nĩ amũiguaga na ĩkamwenda na ĩkamwathĩkĩra na magatwarana. Mũthũngũ oka-rĩ endire kwamba kũnina ngai ĩtagwo ya mũgĩkũyũ tondũ mũgĩkũyũ nĩ arĩ kĩgongona na kĩgongona nĩ kĩa bata mũno. Na kĩgongona tiga atĩ kuga kĩrĩa kĩharĩa kanitha-inĩ aca nĩ twathomire twarĩ gũkũ tũgĩthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma Alawii 25 mũhari wa 6:25 maũndũ ma Alawii 3:25 tũkĩgorwa harĩa ihaki rĩa njino rĩrutagĩrwo rĩ noho igongona rĩa mehia rĩrĩrutagĩrwo mbere ya Jehova na igongona rĩu nĩ rĩamũre mũno mũno. Nĩ twaregire magongona tũgĩcokia magongona mbaca. Nĩ twaregire kuma mwana aciarwo rĩ nĩ twaregire kũrutaga mbũri ya ihu. Nĩwanyita ũguo? Nĩ twaregire tũyũka tũregete nginya kũhakanĩra ciana citũ. Mwana angĩaciarirwo atwaragĩrwo mũthĩnjĩri Ngai ndatwaragĩrwo mũhunjia. Ngai ndũtahingũra Efeso 4 andũ matirĩ mahota kũ-differentiate atĩrĩrĩ mũtungatĩri no mũhunjia no ahunjia na no ithuĩ rĩu atungatĩri tũhĩngĩcagĩra andũ. Nĩtwanyitanĩra? Tahingũra Efeso 4 tuone ĩtũteithie wega. Ĩrauga atĩa 4 kamũhari ka rĩrĩ kamũharira ĩni tanjĩrĩria 10 ĩrauga atĩrĩrĩ ĩrauga atĩrĩrĩ ũcio waikũrũkire nowe wacokire akĩambata igũrũ o igũrũ mũno kũrĩa Ngai ikaraga tondũ arĩ mũriũ nĩgetha aiyũre kũndũ guothe. 11 kauga atĩrĩrĩ akĩheana amwe matuĩke atũmwo na angĩ anabii. Amwe matuĩke atũmwo nĩ arĩa matwaraga ndũmĩrĩri hau mũnyite wega. Na angĩ anabii rĩu nĩ ithuĩ rĩu ithuĩ agongoni-rĩ rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ tũkorwo tũrĩ anabii bibilika-rĩ nĩ twanyita ũguo nĩ ithuĩ twarĩ a Elija na angĩ ahunjia. Mũhunjia-rĩ mũhunjia nĩ arĩa mahunjagia pastor ũcio wanyu ciĩta pastor hunjia mũikarĩte mũthikĩrĩirie na mũtingĩmũrĩa kĩũria naguo mathani agocwo mũkauga amen-rĩ ũcio nĩwe mũhunjia. One na angĩ arĩithi a ngoro cia andũ ona arutani. Ta thikĩrĩria ngwĩre arĩithi-rĩ na ahunjia-rĩ na arutani-rĩ nĩ different. Very true. Nĩ tũrĩ ahunjia ndikũgweta ũmwe ndikũrĩgweta rĩtwa rĩa mũndũ aragĩria andũ ũguo akamarĩria makirĩte ũkona andũ no tũnũti maroya ũcio nĩ mũrutani. Na rĩngĩ nĩo moka gũthomithia first service nĩtwakorwo na kĩrathi acio. Mũhunjia-rĩ ũnyite wega-rĩ mũhunjia na mũrutani na mũnabii na mũtũmwo nĩguo tuona. Ũyũ ũhunjagia crusade na akahunjia kanitha-rĩ mũhunjia wa crusade ti wa kanitha no ngena mũno kĩheo kĩu-rĩ nĩ strong mũno na teingĩ ahunjia nĩo tũtaga injilisti. Twanyitanĩra na rĩu mũinjilisti ũcio no akorwo na kĩheo kĩa pastor ũcio nĩwe ũhotaga kũmũhunjĩria kanitha-inĩ no na kĩhunjia kanitha ahunjagia kahora ahunjagio na kĩgũthũko. Twanyitanĩra no ũyũ ũngĩ nake akaruta na kahora nĩgetha mũnyite no ũyũ ũngĩ akorwo mũnabii na nĩwe mũruti wa magongona nĩwe ithuĩ. Atũmwo nĩ arĩa okaga ndũmĩrĩri na mũtũmwo original ndaheagwo fare ndetagia fare ndarĩ ya ndanyuaga oka akoiga mũrĩega ndatũmwo nĩ Ngai
njitagwo Peter Kariuki kana Mary Muthoni nyimite itura rĩa warubaga na gwakomwira atiriri ona na nĩ ndarĩkia reke itohoe Ngai ndakinya ndũmĩrĩri yaku bura amen kwa magoro ndaikaraga nginya thĩ kwa magoro gathi rĩu nyumo gatigo mũkĩdirect tonyitanĩra ũngĩkona mũndũ akwa nĩ mũtũmwo wa mũhe fĩo he mwangorire mwĩki handũ tũkĩnyua cai ũguo aikara atokarari aika twaira hujia kira nĩ twariaga story aika kenyera nĩ wenderenda macio-inĩ ngĩmũria niĩ ngira mũndũ ũcio ngena mũndũ nakũhũta nĩ mũhutu ngĩmũria rĩu nĩkĩ ũrenda akĩnja na ndũmĩrĩri yakwa ngira tuwe Kenya benjo ndũmĩrĩri akĩnjĩra Ngai aranjĩra wĩna mbara niĩ ndĩ mbara-inĩ thaa ici abotonye harĩ ũrĩ mũtoma ngĩra mũndũ mako oka ũcio kĩrĩa kwera ona rĩa ngima ithatũ no mwenderie na kĩrĩa rĩa ona akona nĩ nyama arĩ ahũne pa na akona anyua cai kana soda ũmwe akĩrĩa kĩhũna kĩngora ngĩmũhe horo rĩa kũheaga ngĩmũhe mbere uma kwa Kenya ndoima Juja no kana kĩmagũrũ Kenya mpia ciyũire bara na nĩ thate ngĩmũhe magana merĩ akĩnya thengio mũno ndũmĩrĩri nĩ yakinya ndagĩkĩria hau wĩ ng'aragu arĩ nayo nĩ ng'aragu ciũria icio wanjũria rĩ nĩkĩ mĩciĩ itũ yaiyũra mbara yaiyũra ikuũ yaiyũra njohi yaiyũra ciana cia gũciarĩra mĩciĩ rĩ nĩ tondũ wa kaũndũ twareheirwo nĩ mũndũ wĩtagwo mũthũngũ nĩũka twanyitana wega mũno tareke kũhe karũgano 1885 nĩrĩo kwarĩ president wetagwo Mackinnon no arĩ nĩwe warĩ the first president wa imperial wa British Imperial of Africa na nĩwe mũthũngũ wokire Kenya nĩwe wahandire bendera Kenya ya thũngũ atĩ Kenya nĩyo nĩ athũngũ na arĩ mũbiacara he was a businessman yes hĩndĩ yake ya gũthiĩ 1920 agĩtigara mũndũ wetagwo Sir Edward Nostey no akĩmũtiga agĩtiga andĩka kanoti gakandi ũguo akĩmwĩra kandi gaka ke akĩmwĩra ndakwĩra atĩrĩrĩ ndũrĩrĩ ciothe cia Kenya nĩ ciĩtĩkĩrĩte gwathwo nĩ mũkoroni no nĩ harĩ kabira ĩmwe ĩkĩo ahoi Ngai na andũ moe magongona na andũ ũgĩ mũno acio ndio mangĩrĩ magwathĩka metagwo Gĩkũyũ akĩoya fairo akĩiga haha thĩ Kenya yanjire gũkolonizwo 1922 1925 magĩthiĩ transfer gũgĩũka mũthũngũ wetagwo Corydon Museum ũyũ wakĩte museum ĩno haha Nairobi ũcio he was an anthropologist nĩo matũthomithia ũhoro wa Zinjanthropus, black and white people, cave, skulls, and etc. Akĩneo gakandi karĩa agĩkaiga haha thĩ mĩaka ĩtatũ rĩ yathira rĩ mũndũ ũcio nĩ akinyire hĩndĩ ya kwĩbanga ũrĩa mekũhota gwĩsetwo nĩgetha mahote gũcolonize Kenya 1928 Governor Michael Greig aikara ha Nairobi no ha rũgongo ha Kĩrĩrĩcua na arĩ administrator general mũnene mũno magĩthondeka tribunal hĩndĩ ĩyo na thĩinĩ wa thamaki wa mũthũngũ rĩ mũhece ĩyo mũndũ akinyaga nene harĩ akaheo mũndũ wĩtagwo chaplain wa kũhoyaga nake akaheo chaplain wetagwo deacon wetagwo Leonard Bicha Leonard Bicha akinya aikara rĩ nĩ aikarire agĩta mũtungatĩri wetagwo Dr. Reverend John Arthur arĩ mũtungatĩri harĩa Kabete na gĩta ũngĩ warĩ na gĩta ũngĩ wetagwo Reverend Canon Halley na gĩta Liki na rĩrĩa maikarire thĩ rĩ arikĩre wa Anglican na magĩta father ũngĩ warĩ wa Nyĩrĩ wetagwo Father Filippo
Pelo ari wa Catholic macoka magita DC wale wa Murang'a etagwo Michael Fallen makithondeka task force maria maona monire kiria mangihota gwika ri ni megwitikira mahe Mugikuyu wiyathi no matikamuhe kigongona ungithoma makanitha maingi ma tene ri kuria makitwo guku ri makitwo na uri history yo wega ri makitwo nyumba-ini iria ciari ihoero ciari cia magongona ma Mugikuyu kuria Mugikuyu arutagira igongona hana mbona wa benyite ka history ga Kenya no ria gokire negetha muthonga goka tuingirie box in the wa 1927 he father omwe wetagwo Father Filipano ni orithie muthuri omwe atiriri riu amatire gwitikira kuingira makanitha na magitugo nio mara dominate kanitha na ni tunyendete kanitha wa idi to kanitha wa idi ri kanitha wa idi ndo format wa kanitha acha ari movement ino wajiraga style yari ngori muno yari movement na nginyore wachokera kwa ndeithia andu acio ri ndoimire Kenya umire South Africa ndoimire na kukuria thungu acio umire South Africa riria mahotire muthungu ucio ri nirire father ucio nirire mundu mwatiriwe aria mahotire kumaingiria box kimurora tonia riu ni amenya background ira kuhana kimuria gatia watiga Ngai waku ni tondu Ngai wa muthungu ni tondu wa Ngai ngani ni ukarira umuthi njira ni kanitha iriku tiga Catholic ni iriku tuhoya tekurira Ngai wana ukemira maithori mumai kaita kemire keingira kanua na uri arahoya gutirahinga hau no harangenia edi mira ni mamira yes nginya muthuri tanie matirahinga na mari urahoya matirahinga ni tondu watigire kigongona kianyu ugitiga unduire na unduire niguo Ngai akiri thiini wa ibuku ria thama 5:13 akiuga nie njitagwo nduire Ngai etagwo nduire na riu ene warega uria utuire wiha riu wewe mundu tuhu makanitha maya marokire kanitha wa mbere guka Kenya kanitha wa mbere guka Kenya kanitha wa mbere gufomwo ri kanitha wa mbere makanitha ma mothe urona ri wari wa Catholic kwa middle 12 AD kanitha wa kare ri wari PCA 15 wari wa 1538 magioka uguo mundu wetagwo Luther ri Martin Luther akifoma kanitha akiuma PCA PCA vometo ni mundu wetagwo John Calvin akiuma PCA Martin Luther akifoma kanitha akawetwo Lutheran orotonagwa Nairobi wewe kurio tu onakujaga nikutakuwa maru wekeire hiki wekuo kuma ure ACK ikifomwo 1533 ACK igiatorwo ni kada igire brothers ni kada etagwo John Misri na Charles Misri John ire akifoma Baptist Charles ire akifoma Methodist ndira kwira andu atiriri nona kanitha ucio korogo wikare tuguga nie ndi wa PCA nie ndi wa Methodist nie ndi wa Baptist nie ndi wa ke ukamenyaga you are somebody's doctrine kanitha wakwa niyo etagwo God Blessings Church nie founder nie bishop na woka kuwikara goria ndireka na uria njugite tondu katiba yakwa kwa ni nyandikite oturahe mundu utwandika ribuku etagwo King James Version yes ucio ile unire James ibuku thoma King James Version ni iska story ka mundu takana ungiandika gaku tuthome ta ro ile ciende kagwo ni ya gogo wa thiongo wa Ngai kadena twanyitana na ile ciende kagwo ni ya chini wa chembe yes Urban Spear na ETC mundu doctrine yo rahuthira ri ni cio cituoka tureheirwo 1538 gukifomwo kanitha witagwo wa Kimuri witagwo Church wa Kimuri kanitha wa Kimuri thini wa 1925 Joseph Misty etagwo Joseph Misty Malmost akifoma kanitha witagwo kanitha wa Marua niguo mwetaga wa tumu kana wa ndumiriri wanyita athungu na kanitha uria nie 1538 mutumia wetagwo Ellen G. White
agithoma kanitha wa akiform kanitha wa Seventh Day Adventist kanitha wa Seventh Day kwa mutumia etagwo Ellen G White House 1972 mundu etagwo Father Richard Thande Lucille akiforma kanitha wa Jehovah Witness tondu na wacio ni mari mutaratara muno 1904 Charles Baham Vonex akiforma kanitha mena mundu wetagwo William Samoa makiforma kanitha magithoma kanitha Free Pentecostal kore ithuothe tukoragwo nginya ithuĩ citu cikorwo ci under Free Pentecostal nginya Mackenzie under Free Pentecostal to ni free Pentecostal yes panyitanira ya formirwo ni andu eri manyitanire Charles Vonex Baham na mundu etagwo Charles Baham na mundu etagwo Patrick Vonex kuma hau kanitha uria testimony ri ni wa 207 na wa formirwo ni andu eri na gwetagwo the Saturn Church Howard na mundu etagwo Peter Gilmore na niguo uwe wa ciringi wa mbeca uyu wa shaitan ndwetagwo Masonic koja andu amagona mageno mathitangwo Masonic ri ni kiama kia mabudi kia mahiga manyitani America andu atongu muno magiana kiama to cima ni teithagia tucoke kirine giaku gwenda ukwira atiriri moroithe witu kiria gia turia yes twagia na mathina maya mothe ciana citu ciakorwo citeyuiri ni karugano gaka ndaguthomera twareheirwo ni muthungu na muthungu agioka akorire mugikuyu akihikia atumia ingi uguo mugikuyu ri he was a polygamist and polygamist is biblically tunyitane uguo thiini wa ibuku ria Isaia andu anja mugwanja mudrume umwe one bob yes koro ni ndi na atumia mugwanja nawe mugwanja ri gutingire macingo matha maingio na gutingire ciana itari maithe na gutingire ciana citie macukura na nikio iguaga riu ciana ingeire eta jetagwo Peter Kareithi wa Waithira jetagwo John Mwangi wa Wanjiko jetagwo Peter Mreithi wa Nyambura ni citietanagia na maithe na originally ri mugikuyu ni wa kwitania na ithe riria uretania na ritwa ria mamu wanyu handu mamenye uguo ri ni kuruta mamiguo nguo no ikoro ringi ni ugoci urakenda kumuheithia ri no riri kai angibatara ugoci na nginya undu na undu ire ndari agwetanio na mwana twanyitanira mwana uyu ri agire konda kina ithe ri ndeite na gukawe by the way nituranyitanira riu ri ohoro we haha ni tuka muthungu amba turuta unduire-ini witu atweheria unduire-ini witu biu twehera unduire-ini witu ri twakorwo tutari haria turi yes tutuka do useless tweherera kigongona ni ukumaka muno kamburi tareke andu namba ciakwa ya thimu mahe namba yakwa ya thimu 0718 68 76 nigwete wega official kahora 07 18 18 yes 68 yes 76 yes 76 eo ni namba ya thimu ya Apostle Muhehu yes 0718687676 yep yes haya riu ri toma tuona muthungu uri okiri akiamba agituhihingica agituheria kigongona-ini gitu yes nikio urona atiriri urathie mucii tweherio kigongona-ini gitu ri tugitiga unduire uria twaturaga uria utwagio ni gukorwo tugiikara na nikio riuga atiriri nikio urona muthungu okire akera makiendekera mundu gwetwo Paulo akiendekera mundu gwetwo Timotheo marua akimara ahikagie mutumia umwe atimia yagire ona turu kwa nyumu ciongera ri airitu makiraigio gukira ladies are more than males female are more than males ona itoro na kira ona waima haha njatha ici mure expect atimia cio mathie ku riria andu metekire mari polygamist ri gutiari umaraya okay wari kuo no ndwari muingi ucingo matha gutiari na rikiro na atimia marathi mahitukite arume tondu atimia makinyite hindi ya kwimena makona ni amene ne memena ri magatweka active tanyita iwe ya wega atumia mutikone tandu ugo ria gutari
kuonia nĩ twamũmena rĩ nawe rĩ ũkahana tũngĩmena ũrĩa wona ndekwĩmena etĩkĩra rĩ agatuĩka active tũgĩthiĩ ihinda rĩtarĩ coho rĩ atumia nĩo megũkorwo makĩdominate. Very true. Ũũ nĩ rathi ndĩraheana o tondũ ndĩroigire atĩrĩrĩ tũgĩthiĩ mĩaka ĩtano ĩngĩ rĩ wa gatandatũ wĩho wa mũico nĩguo ũkorwo wa mũico rĩ gũtirĩ gũkorwo kwĩna shortage ya arũmĩrĩri ta makanitha tondũ andũ nĩ maramenya ma tondũ andũ nĩ marutire bahasha mũno no kĩrutĩire bahasha rĩ gĩtirahinga twanyitanĩra he maũndũ matarĩ deliverance ndarĩ ũndĩ mũtungatĩri na nĩ mũthuri wa kĩama na nĩ thomithĩtie ũhoro wa magongona na ndĩ mũruti wa magongona njĩtanguonia rĩ igongona rĩrutagwo na igongona nĩ harĩa rĩrutagĩrwo no ũrutaga rĩrutagwo rĩ na nĩkĩ kĩrutagwo rĩrutagwo kĩ na nĩkĩ kĩrutagwo na rĩrĩa rĩrutagwo ngwĩre atĩrĩrĩ tondũ nĩ mwasava kwanyu mũno ũũ rĩ bara nĩ yaneneha mũno kwanyu rĩ nĩ mwagĩa na moritũ maingĩ ũũ kwanyu rĩ nĩkĩ kĩngĩ mũtigithũkania gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tiga igongona njĩra mũndũ atĩrĩrĩ okay we wa Ngai mũno ndirarega nĩ wĩtĩkĩtie mũno ona hoyaga thĩ kainaina nĩ wĩhingĩte mũno nĩ ũngĩkua nĩ kwĩhinga ũthiaga gwa caitani ona Ngai ndoraga mũndũ mũhũtu ĩni kwanja wa kwĩhũtia rĩu na nĩ kũhoya arahoyaga ati nĩ kũhoya arahoya niĩ ndingĩhinga nĩ ũngĩkora ndĩ mũhũtu maũndũ nĩ merĩ nĩ itarĩ na gĩa kũrĩa kana gũcererwo nĩ kũrĩa wendaga kũhoya wĩ mũhũnu ĩni ona thauti ĩgũkiuma nĩ ũraigua thaa ici ũguo ndĩraria ta itarĩ kanyamũnda no ngĩmena kanyamũnda no nginya ngona kanyamũnda obvious na rĩrĩa ndamenyire thiri-rĩ ĩkĩngũrwo kombo-inĩ Akorintho yugaga atĩrĩrĩ Paulo wandĩkĩrĩkĩra Akorintho ti rĩrĩa twetaranagia Kristo na njĩra ya ũndini rĩu rĩ mũthuri ũyũ nĩ araregire mwarĩ agũrwo ũrĩa mũtaratara wa ũgĩkũyũ rehe njohi njohi ya ũgĩkũyũ ĩho na nĩyo ĩrutaga igongona na nĩyo ĩrathimaga mwana nĩtakĩthi igongona rĩtarĩ njohi rĩu ndokanjĩtere tondũ ndikwenda gũkũrĩithia kĩagararu ũgũtũra ũmenete ũkũyũ akire tũtire mbia citũ tũkagũra ngoimĩria twagũraga no ti ũndũ gwathire rĩu ndirutaga ũyũ nĩ mwaka wakwa 19 magongona-inĩ na ũtungata-inĩ na ndirĩ ndarumwo nĩ mũndũ na thutha akanjĩra niĩ ndũkũndica tondũ wĩna mbia ciaku aca wĩna cio nĩguo rĩire thĩna ũrĩte thĩna nginya ũrageithio ũgetĩka no no ũngĩgakora mũciĩ wĩna maũndũ maya mũirĩtu ũranyua njohi ngũthomere mũirĩtu ũranyua njohi airĩtu gũciarĩra riko airĩtu kwaga kũhika kũnyua njohi gũciarĩra riko kwaga kũhika airĩtu kũhika makĩhikũkaga ũrahikĩte gwa kamũrũma na mwana ũrahikĩte kwa njĩra ya gũciara ũrahika kwa vita rũma na ciana igĩrĩ kũhika ũkĩhikũka we ũkahana tarĩ testa ya arũme anake kũhikania magĩteaga atumia rĩu mũrũ wa nyũkwa ũrĩa mũkũrũ atete atumia ana ũrĩa mũnini kũmũkĩra atete atano na nginya ũcio enake ti wake no nginya ũcio nake tũrathiĩ akiuga ũkũ ndakenjerwo mbuĩ airĩtu kwagagwo na kũhikio nĩ mababa kana athuri akũrũ kwagagio airĩtu kũigagwo by the way na kũhikio nĩ atumia nĩ athuri akũrũ nĩ ũĩ ũngĩkoma na mũirĩtu mũnini wa rika rĩa mwarĩguo ũmũgwatagia kiura ũngĩkoma na mũtumia rika rĩa nyũkwa akũgwatagia kiura ndũkenda airĩtu mũirĩtu ndakenda anake rika rĩake kiura kiu nĩ kiura kĩhehu agwatio kiura nĩ ndirũ njũru mũno icio thiĩ na mbere anake gwĩka masturbation ucaitani wa ngoma na nĩ masturbation yekĩrĩguo ruo rokire ũraciara ũngĩ na lesbian inona mũthũngũ oka kũgiria kũhikia atumia aingĩ na ndahetire fact ya kũhe tiga atĩrĩrĩ atĩ we mũrori wa maũndũ ma kanitha mũgĩkũyũ akĩrĩ na kanitha wake na kĩgongona gĩake na nĩkĩiguagwo nĩ Ngai ĩmwe kwa ĩmwe na rĩu rĩ nĩ muoka nĩ werwo ndũkahikie atumia aingĩ no hikia mũndũrũme tawe no hikia mũirĩtu tawe mũkiona icoki rĩa Shaitani agerete kwĩ mũthũngũ atwĩkĩrĩte gĩcoki ikũrũka haya inyanya kauga atĩrĩrĩ nĩ iratathi tũrathoma ti maandĩko
anake gukoma na atumia akuru ikoroka kende kauga anake kuigwo ni chugamami riu anake matiraruta wira ndira we hari othome wengi anake matiraruta wira maenda kuigwo akafugwo wamura muru athiro rugariri wekero nguo gaka paper bag ugaikio nja niguo ciana guthoma na kwaga mawira rori kwanyu kuna degree cigana ti nyingi ni kenda na ni cigana cigana ni cigana atiri no ria wandikwo ri riu kwa ndirathire ko ndirakora tigo goro iga kenda ifa ndirathire mucindi ndakora mucio na degree 3 no rio gereti murago igoro ri arakombeirwo arakombitheirio nduthi-ini mwaro wa nyina kuria hikite na muru wa nyina ni mwaro wa nyina kuria hikite na mwaro wa nyina uyu ri ni graduate no we mena murume ri na mamenye ni college mena murume no we mena murume ri mataga mai na bunda riu igwe irathimo ri cimucio maira maria maiguru degree irata mai na bunda ngine nduthi riu cio na maroretwo iguru thina mbere haya ciana ni tau twathoma biashara kuhara oraiga biashara ikagwa o waigere kwikagwa ni tondu hero hokurumagirira thoma kiu kingi o hindi ria wina mubango mwega wa ndiru ri kadiri gaka waigereire ri gagethie kuhioke ri kahururo thimu ni karambutire ndakwira ni manuksi mwana ni araregire ugatha o riri urathie gukinyaniri ni gukinyanira thoma kiu kingi mahiu livestock gukua ng'ombe arakinyia hau ng'ombe cianyu muragura ng'ombe murakama ng'ombe ithatũ na mwandĩkĩte andũ a wĩra mukora ikuire ciothe kiugo na ndinagũrwo nĩ ngari mugacoka mũraĩ na mbũri goka ngari kaingĩra o kwanyu ĩkarĩa na gatiga kũrĩa kũngĩ thĩna ũyũ wona wa mũnyita rĩ nĩwĩ nĩkĩ ta ndĩna thomange haha tũthiĩ na mbere na thomange na ihenya o hĩndĩ ĩrĩa wĩna mũbango hau nĩ ũkũrũgĩte biashara kuhara riu thie 14 anake kunywa njohi itari na gitu 15 anake kwaga kuhikania 16 anake kuhuthira madawa magatuika tuhu takataka giko na kwaga kuhikania na ndukahikania mamu waturugaga oimire na kunjiara na mamu wanyu arogo oimire na guciara ri akiwenda gaciarwo ri mena murume ri ni moyo ria mekite ya ithe aguka wanyu nikio tuturatugaga generation curses tareke inde mwire nie ndi mutungatiri muitiriria maguta gakatika suku nengete acha na ndira kumwira atiriri na ngaheo marwa ni thirikari ngaigura kanitha na ngaheo marwa ma kubatithania na guthikana ningithi guthika ona utuka ni rariukio ni ndingiti ona wi muoyo no ukuage we ni advance ndira ukwira atiriri ni moe kiria aciari aku ni moe kiria mekite generation curses then inago ni deliverance acha reke itukaragia ma nigiko ona ingikohera ndi njaga ona nguikarira na gukomere he maundu matangininwo ni mahoya marabatara igongona tareke njurie mwiroreri wakwa na muthikiriria kandu gaka gakugiite ri no thikiriria a very sensitive question kandu gaka gakugiite gumurwa ithe witu ri gakugiite miaka igana kandu gaka gakuthinitio guo ri we ukahoire ihinda rigana atia njoke ngurie kiuria kingi ruo ruru wina ruo ri kiundu kihoyagira kamburi ri indu hoyagira no kehinga ni giaku nginya okarira ukihoera ni ukuna ta igikona ruo rwa gukihoera uria we na ruo rwa kio acha na expect ne gukohera atia generation kasi thire ukaturuta igongona twire ane atiriri ukai mamu anyu eho ndio ndimuri horo ungi wothoni no rwacio ni kuri ruracio rwitagwo rwa kiriga very true to ni mwari gwa atiriri niki kiarutitwo niki gitarutitwo ni kuri ruracio rwa kiriga na ruracagira rugakinyanira twanyitanira aciari aitore ni mahetirie riri turaherithio ni undu wao niki ni turihe mathire ni turihe mathire ma ngomi icio cia komire ni ndigetha koja kwa metareta kuwa kigongomi wakua we ngomi wakua we ngoma wewe wiki wakua we ngoma mwakua mreingi mwe ngomi na ngomi ici cia na nikio andu manyua njohire ni ega muno no ni ona koka igongona konyera magongona mari athiete toria last week ndirari moro mucicio ri o marona ganyoka
kaka madara gyo thema haicage mite iguru kurira mucie wewe ukandura ciona no nginya kana kanini he kundu kongejirega na ukoma kuyu mundu wothe witagwo mundu wa nja mundu ubitwe mundu wa nja ona kana aciarirwo ira marara makihuthirwo ni maroho ngai leo na mekete mathabu mageta tungatiri makahoya maguto maititwo nginya magetherera twanyitanira ngimera o makenya no nenda inyo ici ni iteithagia program yetu twekete mĩeri 6 ri ndakuhete uhoro wa mucie mbirira yaturaga yambataga tĩri mbirira ni yathikanirwo no uria mwatigirithie mbirira ndegetiga tĩri wagikinya hau ukoraga no wathithie kwambata kwambata rĩu kuhituka nyumba marutire magongona mekire atia rĩu ri haya na still ri o bario icio ri gwĩkũngĩ mbirira yakobokaga bayo ni kuri kundu mbirira iria nathi ugakora andu mareĩrithia atirĩrĩ ati tĩri wenjagwo harĩa ĩ mũgoka mũgathika mbĩrĩra ĩno ngũrie nduongagĩrĩrwo nĩ igongona rutagĩrwo akĩrĩ gwĩtana na tondũ we na kwanyu mũkamĩhe direction wega biũ hĩndĩ ĩyo mwenja harĩa rĩ ĩnĩ mũngĩkenja ũrĩa andũ mamĩstakagwo gwatuĩkaga nĩ nerakuire mũgeka macakaya mũkenja irima no gwakinya mũcara gwatuĩka tiwe na rima rĩenje no nginya rĩgathikwo mũndũ irima rĩu rĩthikagwo maitha mũthĩnje mbũri ĩng'eo ĩikio kũu kana mũramba wa irigũ no rĩticokagio tĩri aca rĩrakĩrĩ na nongorio na nongorio rĩo nĩ ya gũthika mũndũ nĩtwanyitanĩra rĩu mwathika ũguo rĩitharire no rĩtagia mũndũ andũ nĩ maregire maũndũ nĩ ũndũire ũcio no ũrĩa ũrakwĩra atĩ nĩ aregire ũndũire rĩ ona ndaũĩ ũrĩa ko nĩ aregire ũndũire rĩ arathoma King James version arathoma rũgano rwa mũndũ ndũkamũndũ ũracenjerio mũthenya agwĩra new edition version nĩ ũguo mũndũ ũyũ rĩ ndakinyĩte njĩra mũndũ atĩrĩrĩ wenda kũmenya ũndũire wega rĩ ndũthome kĩrĩkanĩro gĩkũrũ andũ acio twathire igongona twekete program twekete after 6 months rĩ andũ acio nĩo manjĩtĩte US ũrĩa monire gũkũ gwathiĩ rĩ na nĩ andũ atongu mũno ũguo metaga mabishofu wĩna rĩtwa tondũ nĩ ũkana gĩkari kĩnene magĩka atĩa no igongona rĩtibataraga ndigiri kana ũnene kana ũtonga rĩbataraga procedure ugu tungĩenja irima rĩrĩa atĩ nĩgetha tuongerere rĩrĩa nĩ rĩgwĩtia mũtienjia kũria kũrĩa hamera ĩrarigĩrĩirie kũrĩa hamera ĩrarigĩrĩirie na kaũndũ gaka nĩko kena thĩna ũyũ mĩciĩ na thĩna brother heke ũrĩa ũkũnjĩrĩte atĩrĩrĩ tũkenjia kũrekodi program nĩkĩ andũ arĩa mena thĩna menja marathũkũma na indo itiranyita mũndũ agaikara kũrĩa mĩaka 6 ogokuma rwatuĩka mũthĩni kana agakua kana akagũka ndĩronire ũngĩ airport atũrĩte henetio nĩ ithe na nyina ndĩronire ũngĩ atũrĩte henetio nĩ mũrũme mutumia ndĩronire ũngĩ atũrĩte henetio nĩ mũka variety ici ciothe ciĩkuo andũ anyu kĩkũracho kĩguo nĩ mwako arathũkũma agaikia mũndũ athiĩ akahonoria rwene mbica akamũikĩria agakora kũndũ kũrakwo we wĩikagio mĩciĩ ũgakora kĩmũciĩ gĩthaka mũno agathira gũkũrunda ngari-inĩ eumba akarũgama makoya kĩmũciĩ video kĩũndũ kĩu meka ũguo rĩ kana ona agathiĩ gũkũ akadownload akamũikĩria kona yore yake nyũmba njega mũndũ ũcio me airport rĩ arerirwo atĩrĩ nĩ sister yake akaimenya na ũthire gwa tata nĩkĩ gwakwa kũ ndagĩakĩirwo no mũtumia ũcio no kũgũrũka nĩ ũkũgũrũka na nĩkĩ gongona kĩaragia kotakĩmbũyũria atĩrĩrĩ how you are convinced ũtũmĩre mũndũ mbeca icio mamirioni mau mothe ndahũthĩre na ndũrĩ waguũrĩrio nĩ twaregire kũrutĩra mĩĩrĩ itũ magongona wa mbere twaregire magongona ma marigithathi na tũmbĩkĩo nĩ mĩario ũhoro wa magongona ma ciana tũgĩko tũkĩaria ũhoro wa tũkĩrega magongona ma ciana ma rũirigo tũkĩrega kũrutĩra magongona maitũ ithuĩ mĩĩrĩ itũ nĩ ũndũ wa kũrĩa wanathiĩ mũhingĩro mwakomete nake ndũi igongona rĩrĩa arutagĩra mwĩrĩ wake nĩ rĩkũ roho ũcio ũkĩoya mũgĩkoma no ngĩndũ yarutĩire igongona rĩrĩkũ na maroho na ngomi ciakwa cithiaga atĩa roho ũcio ũkĩoya mũndũrũme ũrĩa wakomire na mũtumia ũrĩa mũtumia ũcio nĩ mũndũ mĩciĩ na igongona rĩrĩkũ roho ũcio oya rĩu nĩkĩo wagĩrĩirwo nĩ kũrutĩra mwĩrĩ waku igongona na mũndũ wa mbere kũrutĩra igongona nĩ mũciari waku wagĩrĩirwo nĩ kwamba kũrutĩra igongona na nĩ kũrĩ igongona nginya rĩa gũtua iria tũkarotha nĩ ibuku rĩa kĩambĩrĩria nĩtwanyitanĩra nĩ tondũ
riria warutira mundu mwiri waku kana maundu maku igongona ri wa maneana mbere ya Ngai na tondu Ngai ndariaga ng'uru ri ndukabiru ndugifiri twanyitarira mutumia uyu kana mucari warutira ciana ciake igongona ri ndorore cikarite Lora thuri atene a maithe maitu aria turamakoreria guka witu mauka guthiririkira mautagira mwana mburi ya hako kihe mburi ya hako nigetha kihakanirirwo kuri athuri nigetha kiaragie na athuri gigathie ndundu-ini ya athuri kimenyekirira nigetha gitikanarithie ciana ciakio wa kiagararu na itikanage kumaciara no riu thaisi na nikio njirira kuga njohi ya Mugikuyu niyo erutaga igongona na ino ngorio inya ndiroiga mai na kigwa na uki na muratina na nikio muthuri wa tene ni tondu ni anyua njohi na muratina ri ni amenyaga mini ya muratina ominaga atiriri muratina nirio itunda riria rikuraga rikegũithia ritari itue muthuri ni amenyaga riria agoka gukua akegaya riu thaa ici macira maingi maigoti-ini ni maindo cia mutigaire ino niguo nigetha mucire mugaindo macira mangi yani macira ma gutunyana indo tondu yo brother ria mukuru ri ni arenda kumutunya terekai ndimwire we murenda gutunywa indo ni yo brother ria mukuru ri kana tata guo ri kwanja kindu kigie tiri njira mundu atiriri mutigire ni kaburi ndingithii igoti-ini gucirira tiri ona ni uru muno ni ungithitanga ati ni ndu wa mugunda Samon yo kundehera guthii igoti-ini muthenya ucio ngakorwo ngiruta andu ngirufundithia andu kana ngiruta igongona riakwa tiri ucio oya gutakire kindu kingi woya wake akaburi gaku na andu aku mutioe na unjire andu ria matunyanite tiri njirai ai namba yakwa ya thimu mamunjire ogo manyandikaga na message na ogo munjiragia ciuria munjire atiriri andu acio marikireire ha Biblia iguga mathira tamai mao ene igutoma koja uga gutoma tamai mao ene yes riria ungitikira maguikara kigongona-ini ati muthuri twathire kundu thoni muthuri akindoro guo athuri aria kanitha ndikuga ni uriku rere mekira mewani mitungu abio tondu miaka no imuikangitie naguo menya muyo kuhora mubira wa thuruari riu ri kirira kijuria atiriri kibandi kijuria atiriri na kuria atiriri kimwana makirora no guo makija matokinya mwe makiwa atiriri ne muoka riu kire hei horo ninyo muoka mrehe muthirogo-ini muthirogo-ini uria rirwo ina tondu twagiuka ri hei kirira horo wa kunyininyo muwi mundu ria metetwo ria kiuga atiriri tanamba kwaria nyumba ino ikona inya na okona ngiri 10 tanamba kwaria kimoria atiriri nindetikirai no ugikuyu-ini ri Mugikuyu na atakire nyumba ya kona ona gutiari ici ciokira hothoni cioka thutha ngimera atiriri ni tuguraga ona ithuĩ na no twendagia uthoni-ri uthoni ni njira ya kugaya irathimo riria warega kunyuira mwari guo njohi-ri muiritu wetanira gwatiriri ni ithe maitu ndukanaite njohi yakwa nyina no wathia na akamwira atiriri njohi ya thoguo ni ki twanyitanira ni haria ha bibi na makara muiritu agaikara oe na akirwo ni nyina kiria thoguo angiria giaku kianda na ni hoimaga irathimo ni njohi anyua njohi iyo nikio ya mwana ndeitagwo na no nginya urathimwo akundi akurathime nayo niwe githio gaite njohi yake uyo karathimwo nake muiritu ucio agakora enyititie muthingu muiritu mwega agakora amenyete uhoro wa njohi ya ithe na riu ri aya twakora ri ni mamba marega njohi konye muigire akorwo na njohi umeonja twarie nja mundu wokire gutuguna ri kimwana kiria gikuru kia tikia mwana muthuri ucio ku twari thoni ri waku ni akwite murio ri no akanitha no mwana wa murio ri kaguka kore kakomire komete ri
niki mundu kigima nikio giokire kiingirete kiuga atiriri nakorwo kuna njohi twambe tuheo ngimura atiriri baba ngirwo uyu ngimura ora niwe tukurehagira tiaya akire weru tuitwo ritwa no tuitwo kire guka tukumara yuma yaku guka witu baba witu oka ngiuga ndioke kundo turathimire mwana akinyua agikunda hendo tutukite inyona nunai mutire na thina tatiriri ithue kirathimo kia Ngai ni twaruta ngwira muno ithe witu twathire uthoni handu hetagwo kihoya tugituika meeting point tucemania Keno uthoni ucio wathireire Keno niturega guthii uthoni tukaracia kuria gwetagwo Bahati mairo 10 Bahati ya Naikuru gwatuka tugicemania Heritage na Ivasha uthoni ucio wathireire hau aria moigire atiriri ithu tutirenda njohi turenda soda tari mwana ngoro na chemical na wale morangare moigite tutirenda njohi tukwenda iria mathetha ng'ombe cianyu ikuruta maria kuria gutagireire na mathoke hiko giki andu acio matiganaga uthoni ucio kihiko kiu kia miaka 10 na kindu kirari kirugamu wega githiraga githiturari riu weri ni urageire mbeca na kuria guranite ri ugurite mwiritu wa kana na wina mbia aya angi akuru ri matire mbia wathie kugurana warugaya ucio muci wothe warithio kiagararu na riu he undu mwendio makagia ngora andu manyite muno haha urita wa Apostle Mwehu utungatiri murutu wa magongona mundu tari itheru mundu mwitigiri Ngai na magongona ma Ngai na nakwa ndugate miaka 10 na kana ona ko ndugate kwanyu na ndoka ndege ngatariria andu atiriri njuga magongona me kuria marutagirwo ni ndakoragwo niki no korwe ni wendete igongona na tone mane igongona no nginya tuthinje ri na tuka guthinjira kwanyu gwitwo murogi niguo ogwo ni kuri nikio Biblia roiga ni ibuku ria maundu ma Arabi ithathatu ni kuri igongona rirutagirwo na wewe muiritu ri Ngai ni arahoraga mundu kana we mwana kana we munini Ngai ni arahoraga mundu muthini wa family agatuka nuo kurugama nyumba yao na ni harithagio ta Yusufu kwanja okirega rugama ti agwetekana ni mukuraga ni munini akade muiritu na ndi muhikuaga ndahikukire no kwanja njuge o we muiritu kana mwana kio heto ikiheo gya kurwa mana magongona makwanyu ruta aya namba yakwa ruta magongona kwanyu we muiritu utari muhiku ni maheni ti agutuhenia gutire mundu tagono okorona murume gutire ngogorie oimire gwaku niki na murume tigu gukua kwite ona gukua kwite ndo brother yake tugakiro twathomire thini hit program yake ende we gitwathoma thini ofuku ya Kabilia 38 oro waona ni uri akwire araga kuya mukamuro wa nyina due okagu ne magona marutagwo mwiri ucio waku tuwa kuhuthagirwo ni andu unless okorwo yarwanio we wa gwithima na gorogoro no akorwo fiu ni wenda kugia na muciiri kare igana nduririo horo wa Apostle Mwehu uririo horo wakwa ni ndie David rehurira acha uririo horo wakwa na ni ukuigua muigue na ni ukunera guthiaga kegwa namba yako ya thimu 0718 6876 0718 68 76 76 nada ya tero 0736 566 338 hecigo ingiongerera ni undu wa hau Apostle auga ti David rehurira uhoro rewe wa ma tutingita ibuku riri exercise book giki ni kirikaniro etiguo gaka ni karamu na ni bairo tifejo ugu nugu horo uri urahea no hana exactly hurira Apostle thimu tondu andu ingi micii ni cenjetie kuri andu maranyaririka na no kono kaundu kanini tu ukuhurira Apostle Muhehu thimu umurio no akwiri atiri ona ndigutinda ngiuka iko no kana ihi wiku njirira njuke tondu niguo wira ucio amurirwo ni Ngai namba ya Apostle Muhehu ni kumicokera ringi officially ni 0718687676 na nyu murahura thimu Ngai witu amurathime muno na we wonete Apostle Muhehu guku mitambo-ini yandikio kiigaga no kamuhurira thimu na mukaraniria nake na no ukorwo hihi murata waku kana mwana wanyu kana mundu wa family yanyu agikorwo akigerera maundu ma kimuci na ndori angika mu connect na Apostle Muhehu kana mucire program ino tureka na Apostle Muhehu
na Ngai witũ nĩ gũkũrathima. Namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩiga nĩ 0723 023 684 na Ngai witũ amũrathime. Asante. Yes.